Nĩ kuumana na tharikira iria itigĩte andũ aingĩ makuĩte mwena wa Lamu, iria icũngĩrĩirie thirikari kũruta mũkana wa gũikara nyũmba kuuma thinacara ya hwaĩ-inĩ nginyagia ya kĩroko. Ũndũ ũrĩa rĩu kuratuika tharikiro icio niciakiuteti na irongoreirie kuingata aikari amwe ya mwena ũcio matikanathurane githurano-ini turorete. Nelson Malwa ni Murugamiriri wa thirikari gicigo-ini gĩa gicua-ini. Intelligent Kenyan who went to school properly, you will read politics in this. One, why at this time? Why is it that the insurgencies in Boni forest, the activities has all of a sudden increased, right? Oho Malwa ni ahete mũkana arĩa maranyitanĩra na ito icio, akiuga borithi ni mareka uthuthuria na arĩa mekũnyitikana ni megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. You wonder how criminals would bypass a community and go and attack. So we have requested these communities not to indulge in criminal activities. They should share information with government security officers. Malwa ni athiĩte na mbere kuuga thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na birigiceni ya gũtharĩkĩra imamo cia ito icio iria ciehithĩte mũtitũ-inĩ wa Boni. The government is going to do all it takes to ensure that Boni belongs to Kenyans, that Boni is sterilized. Thikũ igĩrĩ hĩtũku andũ kenda nĩ moragirwo nĩ ito icio mwena wa Lamu. I'm telling you. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjiru wa Njuguna.